Riuma ihinda rĩa gũtuithania ũma kũrĩ arĩa mataiganĩire na moimĩrĩra ma ithurano cia mwaka mũthiru. Aikari a gĩcigo kĩa umbunge kĩa Embakasi ya muhuro megucoka ndebe-ini ringi guthura mumbunge wao thutha wa igoti guteyaniria Uhotani wa Julius Mawathe. Uhotani wake wareganirwo naguo nĩ Ishirad Sumra, umwe wa arĩa mahĩtahĩtanaga nake arĩ na tigiti wa kĩama kĩa ODM. Bicano ta ĩyo kũrĩ aikari a gĩcigo kĩa Ugenya thutha wa Uhotani wa mumbunge Chris Karani ũrĩa wahĩtahĩtanaga gĩtĩ kĩu na tigiti wa ODM guteyanirio. Uhotani wake wekereirwo nganja nĩ David Ochieng. Elections were not done the right manner. Probably you didn't know, but the margin between me and the ODM candidate was 201 votes according to IBC, and this was votes that were gotten through thuggery, gotten through lying to innocent and uneducated voters. Cira wa gavana wa Machakos ũrĩa watwarirwo igoti-inĩ rĩa gucokia macira riko na gũtuithania gĩthurano kĩu gĩcokerwo wakinya igoti-inĩ rĩu ũcokirio o harĩa wambĩrĩirie na mutua gũthiĩ na mbere na gutungata ta gavana wa kaunti ya Machakos. We find that the Court of Appeal erred in holding that Machakos gubernatorial election was not conducted in accordance with the constitutional principles, thus rendering it null and void. To the contrary, we find that the first appellant was duly elected governor of Machakos County in a fair and free election. Arũmĩrĩri a gavana Mutua moimaja mamwetereire mambĩrĩirie gũkũngũĩra na ngemi na ndũhio. Onake mumbunge wa Nandi Hills Alfred Ketel ahonokirio nĩ igoti itugiru thutha wa gũtua nĩ ahotanire gĩthurano kĩa mwaka mũthiru. But the Ketel is back in parliament. You remember when you're fighting in through the courts, I was strong. So you can imagine minus the court cases, how's the strength that God has given me and the people of Kenya through their support and prayers. I will not relent. Gavana wa Kwale Salimvuria nĩ ũngĩ ũkũrĩkĩte ina rĩake rĩa mĩaka 5 ya utungata thutha wa igoti guteyaniria cira ũrĩa warũgamĩtio nĩ Mwalole Bwana. Hata ndo sababu tumemwambia gavana wetu yeye aendelee kuchapa kazi. Saa hii nikikwambia yuko katika sehemu ya miradi huko. Tulimwambia hapa hakuna kazi, tuache sisi tu, wewe endelea na kuchapa kazi. Ambunge John Oyeka na Gideon Konchera no meguthii na mbere na gutungatĩra icigo ciao cia ũmbunge thutha wa igoti itugiru guteyaniria cira ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ Zebedio Opero na Julius Sinkuli. Macira maya mothe matuithanĩirio igoti-inĩ itugiru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.